ore langa ngole mpoge bogen ai ele agusiga Akiaria gicagi-inĩ kia Oltulugu gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya gatagati, Nkaiseri erĩte mũingĩ ndũkaguoyohio nĩ ũndũ o wothe kuona thirikari kũhĩtũkĩra ministry yake nĩ ĩrarũmbũiya ũgitĩri wa mũndũ wothe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nkaiseri oigĩte thirikari nĩ ĩrethana na itoi cia Al-Shabab iria cikoretwo ikiagagia aikari a gĩcigo kĩa rũgongo rwa bũrũri ica ikuhĩ. Mũkana wa Nkaiseri ũkĩte thikũ nini thutha wa maabithaa 14 gũkua Mandera na Garissa thutha wa ngari ciao gũkinya nduthoki iria irekũirwo kuhandwo barabara-inĩ ici nĩ itoi cia Al-Shabab. We will remain vigilant. We will remain steadfast to ensure that this country will have free, fair and credible election. Mĩario ya Nkaiseri yũkĩte thutha wa Kenya a rũrĩrĩ rwa Borana arĩa maikaraga mwena wa Mavoko gĩcigo kĩa Athi River kũmenereria tharĩko na njũragano iria iratũngio a Kenya makiuga tharĩkĩro ici nĩ irahotomia ũthii wa nambere icigo-inĩ itiganĩte. na jidonga Oho Nkaiseri nĩ erĩire a Kenya atĩ ministry yake nĩ ĩgatigĩrĩra bũrũri-inĩ wakorwo na ithurano cia thayũ na kũria mũingĩ ũkanyita mbaru thirikari ya Jubilee. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre mwarĩ wa Karũirũ.